Tawala scheme. No rego tukoe wote. Ndarite ngikumathia. Na ninaomba kukuona. Yes. Nigetha hizi shida ambazo zimenikwamilia uweze kunipunguzia. Na tukiuge mathina ni mamwe nake. Na arome. Leo tondu twethe ino ri. As much as we are in this world. Yes. You're going to face issues here and there. Yeah, na we maundu mangicemanagia na mona ringi undu menyaga wega niki tondu ringi ni ukira gukona we maundu maku mothe ni utwarithitie wega no gakirigagwo niki uracemania na ndiro here and there. Yes. Tu maundu fani here and there. Ona ta imagine atiriri Ngai arikia kumba mundu ri akiumba Adamu na akiumba Hawa na akimaiga mugunda-ini ure wa Edeni agicoka we mwene akiona amaruturure makirikia gwika atia kwihia akimaruturura mugunda-ini ucio ri by the way Adamu na Hawa matiaciarire ku Asa. Tondu kuu nikuo macokire ku realize they were naked and they realized that they are male and female. Yes. And the reason why they magiciria mahubire njaga ciao. Ndio ukiona. Moka na guku nja wa mugunda ri. Marike ukana guku nja wa mugunda. Adam ndio ukorwo atakire bize muno tondu ndakiri na ndu aragika ndararora mugunda ndareka atia. Biblia ni yugaga wega agikionana na mutumia wake kuria ndangona ni he was very busy. Extremely busy. Kuhenya mu maritwa maundu maria mangi mothe agikigia kana gaka hi na agigatua au Kaini ithetiguo agigatua Kaini agicoka ningi akarana na mutumia wake ringi akigia kahi kangi agigatua au Abel agigatua Habili ithetiguo Biblia yugaga wega kaiuga atiriri Abel ri ari muriithi nake Kaini ari murimi wanyita na muthenya omwe ri Kaini na Habili magiciria ni wega marutire Ngai igongona Kaini ri ndagukire na indo iria kagatia arimaga kwa hiyo kana karati biriganya ndo na ndo agigicina ngetiguo nake mundu ugwitwo Habili ri aikinyita irigithathi ria mburi imwe yake agikatia agiuka akirithinja na akiricina na maguta Ngai ari iguru ri aikiyone muzingo akigwa kwena magogona mararutwo wanyita acothia ria Kaini ri we ona no wende karati njine Karangojeti na sasa no sasa na irenge riria ritagwo batarati no ala mwana ukene ndurume mwana ukikwina ndurume necokete ola guoko nega eriko nega eriko we ona we kondo yo ngikenio ni igongona ririko ria Habili but you know atire undu mundu gwitwa Habili ekite tondu arutete kiria ekaga atia uria Kaini arutete igongona ria indo iria ekaga atia arimaga tondu riu ri utire igongigituika urarima kabici kanitha-ini utware maembe warutako gutwara kira winakio agitwara no riu thina uria wariho ni atiriri Ngai no kwa na ungiaga gukenio ni undu ti kuga ati undu ucio ni muru ti maundu mothe maga gukenia andu makoragwo me moru tariu ona kukiri andu onaga na matithekaga ni kuri andu matakenagio ni anything na ti gukoragwo arakarite no ndathekaga iyo ni ndisa yake Biblia yugaga wega atiriri Ngai ndakenirio ti kuga Ngai ni arakaririo ndakenirio ni igongona riao ria Kaini koguo ti kuga ni arakari na Ngai yake no ti immediately na akimuria niki gia kurakaria tondu ni araka Kaini ni woririe Ngai ni Ngai woririe Kaini Ngai yake igwire maundu ria maroka we munungo wa aitongoro muru athi kunungereria ucinite mukorobia wena igongona ria mukorobia na hindi yo ni hasi eriko la mundu baru cigetwo undu no kuigirirwo niki urauga we niki urauga indo iria njega na nginya ihuria muromo ri hau Biblia yugaga atiriri nake Habili agitwara irigithathi rimwe matuko mathianga
Kaini akirehe magetha mamwe ma mugunda wake akirutira mwathani igongona ogo ni magetha mamwe make ma mugunda wake ma mugunda gatumani atukanĩtie ũguo na ndũma ya mwanake indo we atukanĩtie hau magetha mamwe ma mũgũnda wake nake Haviri agĩtwara irigithathi rĩmwe rĩa rũru rwake akĩrĩthĩnja akĩrĩruta hamwe na maguta rĩrĩ igongona harĩ mwathani wanyita akĩrĩruta hamwe na kĩ na igongona na maguta rĩrĩ igongona harĩ mwathani mwathani nĩ akenirio nĩ Haviri na igongona rĩake no ndakenirio nĩ Kaini na igongona rĩake Kaini agĩkĩrakara na agĩtuka gĩthithi nake mwathani akĩũria Kaini atĩrĩ ũrarakario nĩkĩ gĩtũmĩte ũtuke gĩthithi korwo nĩ wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire rĩ nĩ ũngĩkenete no tondũ wĩkĩte ũru wehia ũkuoheirie o mũrango-inĩ waku ũrenda gũgwatha na no mũhaka ũhote wanyita aramwĩra ũrĩ ũhoro wa ũru ũrĩa ũkũmũkora na ũrĩa ũmuoheire mũrango-inĩ tondũ nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo ũiru thĩinĩ wake na nĩ arakara gũtuĩka atĩ Ngai nĩ akenerera igongona rĩa Haviri na ndanakenerera rĩake no ti kuga atĩ Ngai nĩ arakaririo nĩ igongona rĩa Kaini arakaririo tondũ amũrutĩire o kĩrĩa arĩ nakĩo akĩrĩ nakĩo na ndakĩrĩ kũndũ angĩendirie hingo indo cia mũgũnda atĩ akĩone cia ngoima ona hĩndĩ ĩyo nĩ wamenyete Ngai nĩ akenagio nĩ ngoima no wamenyete koguo amenyeire ku ĩrĩa ya Haviri nĩyo yarutire mwerekera tondũ nĩyo yarĩ first nĩyonanirie tondũ gũtuĩkaga ndogo ya Haviri yarũngĩrĩrio guo kũrũngĩrĩria ndĩagonyokire ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo rĩarĩ ya Kaini rĩ ona mũndũ eciragia yahurutwo nĩ ngoma ciaka nĩkũnyaganũka gũkũ thĩ kũndũ yathiaga arutĩra mwathani ikorobia na kĩgwa atĩrĩ igongona rĩa njino nĩ ũkĩona nĩho ngwenda gũkwĩra atĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ no ũkorwo ũgĩka tũmaũndũ hiareni thea no geciria we wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire no igũrũ rĩtiratwarana na wĩburengithio ndĩrarega gũtwarana na wĩburengithio tondũ nĩ ũrarĩnyihia nĩrona no ũgĩe na ũhoti hihi wa gwĩka wegega ũgakunderia mwĩcirĩrie nĩgetha ũkaga gwĩka wegega ũcio no we kũringana nawe wĩkĩte kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire we ũrona nĩ kwagĩrĩire no igũrũ nĩrona hautoci mboga kwa nini hangechukua hiyo auze apeane ikiwa onake rĩ na githĩ onake handũ ha kũrutĩra Ngai kabici na thibiniji rĩ nĩ ciamũcinagĩra mũndũ onake arĩ o mũkora ndangĩhotete kũgĩa na ndĩrũ njega na mũndũ ũgwĩtwo mũrũ wa Haviri we onani ũnjethere kĩndũ ta gĩkĩ nawe wona ndagetha kũrĩa gwakwa rĩ niĩ ngagũcokeria kana thiĩ ũgethe no korwo nginya arĩ na mũndũ ũcio thiĩ ũgethe yakwa ũnengere ngoima ĩmwe ngathĩnjĩre Ngai gathĩnjĩre Ngai ato ũracina irigũ rĩa Nyoro kana mwathani amũkĩra igongona rĩakwa agũkenia atĩa nĩ igongona rĩa mũthemba ta ũcio tũmũrutĩire igongona rĩa Nyoro no ti kuga atĩ Ngai nĩ arakarire augaga Bibilia yugaga ndakenire na kuga atĩ ndũnakena ti kuga nĩ warakara na nĩ amũheire nginya akamũhe warning na githĩ ndũnaigua mwĩra atĩ ũru ũkuoheirie kĩ mũrango-inĩ na no nginya ũũhote anyita ongerathe next scenario aiteire mũrũ wa nyina mũgũnda kũu nĩkuo amũhũrĩire njũgũma ithatũ cia ng'ong'o na igĩrĩ cia mũtwe agĩka atĩa agĩkua na Ngai agĩũka gũkonifirm atĩ nĩ Haviri nĩ akua Kaini nĩ oraga mũrũ wa nyina amwĩrire nĩ araigua thakame ya Kaini ĩgĩtana tĩri-inĩ nĩguo Bibilia yugaga ya Haviri nĩ ĩretana tĩri-inĩ tondũ ndanahota kũhota kĩ ũru ũrĩa ũkũmuoheirie mũrango-inĩ Kaini agĩkĩra mũrũ wa nyina Haviri atĩrĩ nĩ tũthiĩ mũgũnda na mekũu mũgũnda Kaini rĩu ndagĩthiĩte kũmuonia makorobia rĩu no kuma haha rĩu maruta igongona rĩu nĩ amwĩra mathiĩ no ndwĩ no ĩkorwo nĩ the following day kana even the following month kana whatever time na mekũu mũgũnda Kaini agĩũkĩrĩra mũrũ wa nyina akĩmũraga na matuga kĩrĩ atĩa we tĩrĩrĩ kũragwo kũrabatara end product akĩrĩ gũkua just buys the beast ũkĩwara kana mũra mateke ma gĩthũri kana mũregire njangũra
Karamu regire jagora. Wajita. Yes. Agikimuraga. Mwathani agikioria Kaini atiri. Eha muru wa maitoguo Habili. Nake Kaini akimucokeria atiri. Nie ndiui kari nie menyagirira muru wa maitu. Agite itheru reka hunyuka. Acokeria Ngai uria kwenda. Aburia Karini. My brother's keeper. Yes. Nake Mwathani akimuria atiri. Wikite uguo niki? Thakame ya muru wa maitoguo nirangaira iri tiri-ini. Anyita. Yes. And from there he was cast. Yeah. He was cast. And he went to live in the town of Nod. Tika no ameakire. Na tutimenya haya kama mundu chone akwira kana ari okuo. Kaini. Nagwa tukete ro kamuraga ri. Ngai raka no kumuraga kamura. Ngai amwirire atiriri. No wanyitwo ni kirumi ndugucoka kurima. Ona kimuma tiri. Tiri uria wathamirie kanua wanyua thakame ya muru wa maitoguo iria we uitire. Warima utire kindu kiri kuraga tiri-ini. Ndukagia na uikaro ugutura ucangacangaga na ururaga thi. Kaini akira Mwathani atiri ihera riu ene inene ndingirihota. Ni wa kinyingata kuma bururi-ini ona kuma hari we. Ndikagia na uikaro gutura jangaga na njururaga thi na mundu uria ukanyona ni akanjuraga. Igwa Mwathani kwagira. No Ngai akimucokeria atiri aca tiguo. Mundu uria ugakuraga akarihio maita 7. Koguo Mwathani agikira Kaini ruri rwa gukania mundu o wothe uria watungana nake ndakamurage. Ane wale twacoka tukerwo ati Kaini wathio tugukora Kaini ucamania na Kaini agicangacaga no ndungimwona riu kiria gikaga ni ikinya. Ikinya riake nduri na riko rimete ari gakinya kabati. Agikinya thi uguo ikinya rimwe tu riko rimete aginya kabati. Kaini ucio twathomasa diskuru. Gotwerago. Bad teaching. Sigotugiria guthii utuku. Sigokuiga wikire wi busy. No wathii utuku. Kwajaira gwati no ucemanie na Kaini. Ogo ndugucemania na Kaini ucemanie na mutheca itu. Ucio nake twaiguaga ati akoragwo araihite ati ona ngingo yake akoragwo yunite hanini. Ndakahutia batu. Tondu aina muka hanini athecaga itu. Wangiguo gwaikara nyumba. Asante, thank you. Ana ucio ndagitagwo Njogu ya Wachira tiweyo. Ni weyo. Yes. Agitira neto yo horo haha. Nigeza mundu agikare sawa sawa. Trigger up to date. Aboge modere mekwenda wikania twara maitho. Ya. Ngoria bunge na aso wakirikana kora na Goons. Kiria isirigete kukoromokera kanitha. Kuria All Saints. Na Goons icio cia hoja gwa ne andu a mohoro marigate ithuiri ithuona twari twe mundu mitiri ri twarikia wira ucio ni gutumwo twatumitwo no one is safe. No one telling no one is safe. Utukite kanitha-ini ate mwi kanitha-ini ni muratumirwo Goons. Let me tell you kwi mieri icio ikoretwe kerio na njiguite kerio here and there andu maramikuwa uguo na itheru na ndirigwire acokerwo ni Gen Z uyu wa ODM tumwitaga uria Makaure wasa Gen Z uyu tunataka power power araugiria atiriri nginya atukinyite gutire MP utari na Goons ake ndibi uraigirio uguo na kanua gake thitigu gutire mundu MP utari na ki na Goons ake na ugira maundu maria mathiete na mbere makihapena gari you be surprised. By the way you be surprised na maundu mambagiririo uguo kahora gwithegea kahora tondu ndiku yamba guikio ki kamuti yamba guikio kamuti riu twina andu makoretwo magiikia kamuti kurora na kuona tariu ndiraiguire andu anyiri just the other day maraugire na ni andu anyiri ahuria biashara anyiri maraugire andu aria hinde kwagea na mirurungano aria mathiaga guthukangia indo ciao ti andu akuma andu anyiri kogwe makega ni andu marehagwo from somewhere else. You are getting it. Haya ndironire muthenya ungi ciana cia thukuru cie bathi-ini ikihurwo na mahiga. You can imagine na aria maramahura na mahiga ri ni tondu mareciria
either ne opposition kana ne ngari ukwite and opposition kana kindu ta kiu kia mundu wa muthemba tocio. And then you find ati ciana ire irahurwo ni ciana cia miaka 14 miaka 10 miaka 9 tiguo to cia cia senior school. Ujire atiriri turorete ha na twakinyire atia hau tondu ni kuratwika gutiri and I try to believe yes ati nginya hau tukinyite uguo ungigwa muthuri tocio na ni senator augite ciugo ta icio akiugo guo there is a lot. Yes, there is a lot. Bururi uyu ndiu kuria turorete tondu especially when it comes na he mundu witagwo kana minister wa intano ni hakwa njugaga hatire wira arutaga. Asa He is all talks, yes, no action. All talks, no action. Tondu tari ungirora Goons tari uria tukiambiria kuigua ati andu ni marahurwo makanitha-ini ri, especially mwena opposition tondu niguo wana kihurwo ri makanitha-ini ri. Korwo ni mundu ukoragwo wi serious na docket yo enayo ri na ti mundu wina favoritism kana kiri andu aya ni andu manginyititwo na andu aya ni andu mangiri igoti-ini tondu thirikari ina macinari yothe kumorire twambiririe kuigua kanitha nga wa witima tukigua kanitha nga dikane kuna Githurai na tareke ngwire Katta ngwire atiriri mundu uria ureka uguo maundu maya umuthiri areciria hihi rucio matinge mukora wanyita areciria rucio matinge katia matinge mukora. Let me give you a very short story na nindakwete karugano kau guonia uria maundu ma escalataga na uria maundu mathukaga. Muthenya umwe ri murimi umwe ni karugano kaheanagwo murimi umwe ni athinirio ni kindu gitagwo mbea anyita yes na agithie nduka-ini akigura mutego wake wa mbea wanyita agura mutego wa mbea agiuka naguo na agitega ki mbea agitega mutego nigetha mutego naguo tege ki unyitie mbea mbea nayo ri ikiona ki mutego mbere ya unyititwe mbere ya nyititwe ikiona ki mutego ikiona mutego yona mutego ri igithie he njogo tondu mugunda-ini ucio ni kwari na njogo igithie he njogo ikira njogo atiriri na ti kwega murimi ni araigire ki mutego nie ngwiciragia atiri ni tungiabanga tweherie ki mutego ucio ai njogo yake mwari ati mutego atakirithio turanyitwo ranyita niki ni mbea na githe ti nyu muranyitwo niki koguo ithu tutubangite handu ithu tutire hau ti ithu tureka atia turanyitwo ikiuma hau mucio ucio ni kwari na ndurume ari kundu kuriku kou mbea githie gikora ndurume ikira ndurume atiriri na murimi uyu eka mutego okite nako na ngwendaga tu tubangane nawe na tukweheria ki mutego ucio ndurume ikirora mbeo wekimiuria riu kwari horo wa mabiu ri ni no nginyitwo ni mutego ni na kiuga gia kwari na mutego ri turokanira ha anyita ohoro githirira hau no mbeari igikira kiona ndirikitio horo mugunda-ini ucio ni kwari na ng'ombe ndegwa yari kuo mbea igithie he ndegwa iyo ikira ndegwa riu ni kuria ikumbi-ini ri kwi mutego rekire atia uraigirwo kuo na nie ngwiciragia wega ni tungiabangana nawe tumenyera tukweheria ki mutego you know ni itagikaraga ikumbi you know it's not affecting you. Yes. Ranyita. It's none of my business. It's none of my business. Yes. Ranyita. Bada mo ninde nginya ikumbi riu. Yes. Bea ndi acokire hinyiririku muno. Na githie gigikuja na tondu akimenya ara mutego ri horo githirira hau. Ugithirira hau. Utukuri. Mucio ucio ri ukiingira nyoka. Nyoka githie kuhitukira mutego-ini ri ikinyitwo rigiting'oe niki ni mutego anyitwo ni mutego mutumia wa murimi uyu ri akigwa he kindu giaka atia kianyitwo akihitukira hau nigetha athia koe toci nigetha ukiamurikeri nyoka ikimuruma nyoka igikatia ikimuruma yamuruma na githie tiagitwarwo thibitari atwarwo thibitari atwario thibitari agikoma nigetha athondekwo arata a murimi na githie matigukigwa mutumia ki thibitari ageni mbere aria mokire mari andu a mucii moka riria mokire ri murimi ri
agikira akiuria atiriri makirania na mwanake wake wa wira makiurania ati riu aya tukumeka atia nake mwanake wa wira akimwira ati aya reke tumathinjire njogo iriku tonia nini otia ingereka tumathinjire njogo njogo yakuire muthenya uriku ucio laigire onde na wira wa muthenya njogo yakuire muthenya ucio niguo yakuire yes yakua ri mutumia ario thibitari ndaraigua wega no arageria gwika atia guthondekwo no arathondekwo andu a kanitha ri na andu a muhiriga magicokanirira makiwa ni mekurehe ki mahoya na arata muthuri athai makiwa ni megwika atia ni meguka muremi akiuria riu tugwika atia riu haha na ni mareka atia ni maroka mwanake ora ira akimwira ati acio no maiganirwo ni ndurume iriku tondu ni ingaingitia ria mburi maigaingia matikaiganwo ni nguku acio ndurume igika atia igithinjwo na hindi iyo ri mbia mauru ma mothe no ireka atia no irona ona njogo igitana Paulo irigo njogo itanaga yanyi igithinjwo mbia no irona irekiwa ni agithie Yathie. Ajita. Na nginya nyoka ndina miruma. Aca. Tinome. Nyoka ni orire. Yes. Orire tene no horo gikate. Ugithira. Horo githira. Mutumia agithonda kwa ndrume akirikia gukiuragwo ri. Mutumia agikua. Anyita. Mutumia agikate. Akihuruka. Ahuruka murimi ri. Agicoka hari o mwanake akimwira tugwika atia kimwira riu muthenya wa mathiko muthenya ucio wa mathiko to ti andu anini magoka ri ni andu aingi na niwe wi mundu wikaine no ri andu makui guku ri ituro ria rigukuite na kanitha ri ni nguonaga handu ha gwithumbura ri ndego iria eke tuthinje ndego iria mbia no iraigua ajita mbia no iraika atia no iraigua and it happened that nyamo icio ciothe cia approachetwo ni mbea mateithanie kweheria mutego uriku uyu gutire nyamo yatigarire thiini wa muci uriku ucio thiini wa mugunda ucio gutire yatigarire ciothe igithinjwo na mbea igitigwo na kiwa ngai aturi ario ngai you are getting it riu ri uguo niguo kaingi na kaingi tukoragwo tuhana tondu ndwaigua kanitha uria wa PCA niguo waguthwo ri ithuĩ turi agatoreki ri tugakira tukaigua ti ithuĩ it does not concern us no anyita tondu waigua nguzi ni cia harasi mundu fulani ri na tondu we tiwe wa haraswo ri you keep quiet because it does not concern you but haria gathia-ini ri haria muico-ini ri maundu macio mothe magakascade matukore anyita ni ithuĩ magakora tondu ni twekire atia ni twakirire we kept quiet ni twakirire koguo hindi ro raigua uhoro wa Goons you know miaka irari ho ri 2017 gucoka na kou ri kana ona 2030 tutiari na ritwa riu Goons it was not there tutiari na ritwa riu koguo ni kuonania kwina a crop kete ati yarahukite ya ado who are ready to be hired na Goons na kindu na ritwa ihuthu ri ni mikora ogutie guthondekera kiugo kiu ni mikora ni mikora ko gutire mundu tethiurukiria na mikora yake riu tukiuge ati angiko hau niho tugikinyite na no wake na waziri ario hau ahorerete oguo ni uraigua nginya ndegwite nginya police spokesperson akiuga gutingĩhotekeka ati thigari twikete nicio ciatongoragia ki andu acio but tariu na guku kwari uthaya kana kwari witima na ku witima ri ni tuonire wega nginya ngari yake ya borithi riu no aremwo ni gutu convince kana gu convince andu ati thirikari itinyitanire na Goons ikara itiranyitanira tondu nduraigua riu kanua ka ni ohoro makiuga atiriri ithuĩ ũũ nĩguo warĩ mũbango ũũ nĩguo nĩgetha tũthiĩ tũkataki kũu ũũ nĩguo warĩ kĩ na twabangĩtwo ũũ nĩ mũndũ fulani na nĩ twarĩ nginya na security na no nĩguo kwarĩ na twarĩtwo atĩ tũgũkorwo na camera you know kwĩruta rĩu hau rĩ it becomes difficult tondũ korwo nĩ tuonete thirikari ĩkĩact rĩ we will
would think otherwise. Yes. Manyita. No, nitukoretwo na few incidences here and there. Iratuma mundu ona atekwenda gwitikia ri. No atekia Goons ariku. Acio. Nuko metekia. Because kiria giukaga ni kwagire kamutindo bururi uyu hagia na undu tocio minister kana borithi makarugama makauga gutiri higa ri gutigo ritagaruritwo. No nothing. Ukaigwa kwina andu eri kana atatu manyitwo. Uhoro ucio gathirira hau. And it's just like that. Ukaigwa ati mundu ramatumite ni athie kwina influence ya gutuma andu acio marekio. Tutima hau. No kurikana twarikana rugano rwa bea. We were not there. Yes. We have just remembered that story of Arat. And tondu muthoni ndari aroigua ri. Na ndakoretwo akiaria. Tondu ndie ndaigua akiaria horo wa Goons. Kana ndo Goons ni muthoni? Goons ndramodete muthenya ukira life. No keinaina muno. Ramia uinainite kuma thaa thita tugoka gukuthira sana tugakorwo keinaina ri. Ukimeye andu acio matiko mariega. Katiguo? Yeah. Asante. Ngoithitio ni athuri kare gakoria gwitu etagwo Rwa. Alikuwa amekusalamia sana. Salimika sana. Na nguonete Masha BJ. Yes. Hata alikuwa amekusalamia sana. Araigire muthenya uria twaragia uhoro wa kindu gitagwo data privacy. Na uhoro wa ukiria kindu gitagwo taxes. The story that we are talking about magoti na taxes. Geigua Masha ajuria atiriri. Ingeikia mbeca tiro-ini ri. KRA no marore. No marore. No marore mangituika atiriri hena gitumi gia kurora no matikarite hau atimetereire ati wathi wagura tumacani turia tunini wariha na tiro ati marore ati hau aikia tiro-ini ati rikiureka mangikorwo hena gitumi kiiganu tondu ringi na ringi nduwi andu aya metagwo akiria ri a KRA ndu ituikaranagio nao ituikaranagio nao mundu ciagite muikaraga nyumba ria agakitawa matikaraga kuria Times Tower mari oguku vijijini na ringi hakinyaga handu gakorwo mundu ucio ureta kiria ureta wa KRA aikaraga kuria Kimbo Matangi thitiguo ona kiria mekite taru ona no kurigwo marigagwo mwarimu tugwetaga mucori iri ucoragira nyumba kono mamenye nyumba niri kuri mathima murie tatu ritani na ni mokaga ringi na ringi ona makagura na makona ringi ona mundu no egwikara area yo akaroraga agakiona kindu gitagwo exchange ya biashara yaku ihana atia iraingirwe kiumagwo na njira ihana atia na koguo ni ukinya handu ende kumenya how tumathabu twaku ri tondu wina branch nya uhingurite area mweri na ni urathire town ingi no wambirie kuhingura town ingi ri tumathabu twaku tuhana atia na riu wakimera indo ciaku ni igeragira kuria tiro-ini ri no makwire atire ndu tukwenda go tunengere tu document tuwe tweterie kuria gwa Safaricom wi turore uria ukoretwo gikatia ugicokia no kiamukira tondu nawe ukoretwo kivairo niro baba iraga niro return KRA ni raregire auge gutiri kindu ta kiu tigiru gitagwo guo tigiru gitagwo niro return riu macano wajuriga kajwe no ndi haha nyama riu ri ha no magiki ati ka ndi ciamukagire na pochi icio ciothe na turogira matirabatara guthiete kwa Safaricom gwitia na pochi matirabatara ni ati marapa kurora ta riu ri nituge ni twahingo ndina nduka na ndahingura branch nya estate tare kuria Ruiru ni ndathie kundu gwitagwo Githuri ndahingura ingi thika ndahingura ingi makiri tukiri nao nona ndukurika na hindi thirikari no yandikire andu 2,000 na matimavutwo matakire mavutwo mari okuo no moruraga makaigua muthoni akoragwo guku gwa Kameme no ena saluni nya na vairaga niro twende twaranirie kidogo kwanja riu mutumia wa mundu ucio wa KRA athondekagirwo saluni ne ya muthoni athi ari hari ndaya goitia mundu ucio wa KRA ndaya goitia watiriri ni nyuma muthondeka mutumia wakwa njuiri na mutimurengeraga ki itia mutimurengera itia
Koguo tareke tumathabu twaku kidogo. Eka tuone. Nĩ araigua wĩna nduka ĩmwe taũni ĩrĩa ĩngĩ kũ. Wendagia indo cia thitima, nĩ araigua anga wĩna nduka ĩmwe anga kũ ĩrĩa ĩngĩ kũ no bairaga niro. Nĩ mekorora maca. No ti atĩ wĩtigĩre gũtũmagĩra mamu wanyu mbia mũgĩcagi. Yonaga na tũikarĩte gwĩcirĩtie atĩ mũndũ wake yara ũgũraga nyama hau aku. Ora mwĩrĩte ngire pochi. Radio No, it's not like that. No, it's not. It's not like that. No, akiri no horo cio wake ndugitagwo the data privacy. Na ngwiciria one wakiuragia ne ya mugiaga. Akirigwo riu how now. Atikana ciekirwo poci no igukinyirwo nakuo. KRA igukinyagira yage na yatuika convinced. Ati no ndureka atia. Urahithirira. Na maundu urahithirira, but for those people and those guys who keep their books well. Acio matikoragwo na bara. Tikoragwo na thina. No kumurutira igoti ibuku ria mathiri. Tondu ona ungikorwo ni urakibairo returns ciaku wega ciothe no kaheana raici ikaire ri. Kira ki uhoro wa M-Pesa na kimatigotindanira. Tiguo. Mukumurutira ibuku ndwe gutariu kiria tariu tigani tariu guthiite gucenjetie nduka icio cia nyama ni irakoragwo na mathiri muno. Ukonania wonaga mundu ukau niria kameri ukona oya karamu akadeana kanya atinya nyama atina agia so kadeana akoya ibuku ukona ni andika magana mere nio ucio akoragwo wa muico na nio undu cia muthemba uriku ucio mundu angiuka kono igete tubuku twaku wega to kumurutira akimwira riu ona nie kuria kiria ri githinjiro ndina mathire maingi muno so masagwiciria no atuika convinced. Akiwata iki ena homa. Ndogimena ori uru. Ari amatari ngoka ukete. Tekikara muno tamakinyeire. Homa na odo ikoragwo murimu wa gutisa homa ri. Homa ni murimu raoga kuhahora mwiro waku nigetha mwiro waku gaikaraga witiari. For anything bigger. So naitangwa flu. Na jiguaga nyamu icio ciayo the virus ne gwikomereria ikomagiriria koguo there is no single day ati ukoragwo tari na virus icio tukoragwo nacio throughout izo ne that ati ni ciekomagiriria thiini wa mwiri waku otoria ndiracokire kuigwa maundu mangi ona itangenda kugweta makonainie na miri ino itu tondu you see ndakwirire ndungimenya uri ohana na thiini na nikio wonaga ringi na ringi hindi ya wina undu ndagitari ni makuhura kindu gitagwo mbica nigetha monero ohana na thiini na ngikunengera mbica we hota kwimenya ndungi ona angikwira tarora niki kina thina niguo ona ni uhuragwo mbica kaneyo kana ukona mundu ngiahuritwo mbica mukaneo ukeragwo ati ni mona thina hari uri ati ni mona we ona ndurona kindu urona marundurundu we utangikiona we ndu githiite thibitari ya kiria thukuru nyamu iyo to tora wonaga na atumia hindira mohanda magathi heka mbica mahuragwo ikataita kwa ultrasound ukaigua ayo ukakwira atiriri ati uyu ni mutwe ukawetho ukaugai oyo no ngire tondu urona mutingo we urona mutingo no urangura ati ucio ni mutwe nginya ni ati aria marahura ni monire kau ni kahi ona ni monire mamenyire ni kahi kana kairi ukarigwo we warorari hatire kindu ona ki urona mihari meiru na buraki iyo ni urona hau urakiona hau riu mbica icio nikio twakiuga no nginya ugakorwo githomeire nigetha ukihote kwimenya tondu ringi na ringi maundu macio ni mamarigitari mo mene the doctors nikio igwa mundu ucio nake ni athiaga na gathoma ihinda iraya miaka meingi ihinda iraya na nikio kaingi na kaingi tundautaga ya kibuyu ameri ni tumandautaga okana kimukira rangi wa brown karoga tumo wake okamukorera kera kiria arite tumeri arite meri agacoka ngiuma hu agakuhe ndawa na kibuyu metha gwa ndwa kibuyu ukimenya na kikani ndengwa therukitia ndungimenya kana ni thubu wa nduma na ni arakwira ati ugi uyu ndinaguo ti wa guthomera mite yakwa ngiraga kiria Rwanda tingiraga mite yakwa Rwanda
na Cameroon akole Bonny Forest. So the most unfortunate thing, yes, imagine that wogithi wikarite we thihe mundu aikarite mono na wikarite mono uyu ukimwira ati ni raigwa mwiri ukihiuha na ni heri waikaro ukario ni mutwe na ringi ni raigwa tari na hinya kona marundurundu ndiro na marundurundu aikarite mono uria tamakaga kuhe dawa na kibuyu muthemba umwe ona utakiri serious no ngithie utaririe ndagitari maundu macio riu twari ati ni uraigwa ta he ndi uranyitwo ni rugari ni urario ni mutwe ni uraigwa wina weakness ukaigwa ata wi fatigued wi munogereru ndagitari arikia kwandika guto thiku ici mandikaga haria kana future-ini ri arikia kwandika ri no yakwiraga atia akwiraga uthie laboratory ugeke atia uthie urehe sample karutwo thakame nigetha methe yes wanyita thina tutirahura ugi wa kivuyu tiguo turahura aca no mundu ndagakwenyitirire muno ahota gukurehera thina na makiria niguo na wambe umenye mundu witagwo rigitari no igwa ati athomete miaka 7 miaka 8 agatumura atumurite kaingi na kaingi marigitari macio taru ungiuria Dr. Muchina akwira matumuraga nginya andu yes nigetha thome nigetha ukamenya kaiga ngio ka mundu keha nyamwira itagwo rwari ngurweha rwamburu ikaire atia na ni atia kungithi nigetha uhane yo na woiguo anyita ondu macio nimo mathomaga riu mundu angivunda ri atumura na kiura kiria na thija kinene ni mbuku na ngoima na woka wa mwira haha na hau thiini ri he handu ndiraigwa karuo sharp ndiraigwa ruo sharp na ni hinda ri ithaa ri magacokaga gathira ndagitari agutumaga nyamu mbi itagwo mbica yes agutumaga yo nigetha akorwo eshua uyu wakwa ya mubangi wa kivuyu ya mubangi hau ekwire tukoretwo na tubondete na tutirahura na tutirauga ati ni uru mekaga hindiria ndocio ndukuririkana gitirivo kirariho maumerire makiumira arataito some of our friends muno yes and ona dire sorry ngimeta makoni meni tondu they are our friends no kaigwa ati mundu ucio ati thaici ati ni atwikire ati herbalist na akaitaga herbalist aka Mansaimo yes no kaigwa ati ria kona kirindi kimiru na moka moikara nake thiria gukwira kura weho heo kindu ni keru ni maundu ni mega hindi watherukitie njahi agakera mai macio maraga na mutumia na ire icio atherukitie agacoka ninge nacio akomithia nigetha cithike ituike mutu igathika igatuika mutu igekiro capsules akera mutumia na ciana ciake mbekire capsules imagine yaramenya ndengu nginya uti kindu kigwika akwira ni amuthiori nduge akwira ero meragia maita matatu ni amuthiori eno nduge guti undu ngika takiri undu ngigwika guti undu ngigwika I'm telling you it's so sad. Okay, asante sana o muthenya Jumatatu nginya gatano HUMUKA Mansaimo na Katta. Asante ni mitambo-ini ya kameme kayuka muingi na ndio sisi tuko hapa. Yes. Ndakurire in this life ni kuri kindu giaku ni kuri indo cianyu na ni kuri kindu kiene katigwo njiguaga ni kuri indo cianyu riu no ni kuri iria mungigita ciene tondu mwakirikia ukiuma ngiti-ini ri ungikiona ngui ene kihituka hau ni ukuona ngui ono yanyu ithi ndugukiona ni ene na haha indo ici cietagwo indo cianyu ri niho thina ukagira muno makiria na ndiraria tu uhoro wa family ndiraria nginya maundu maria andu manyitanagira no gaikoraga ati ni mauma nja wa family gaikoraga ati taru tu undu ni nawe tunyitanire ni ukoraga ringi na ringi undu ucio tunyitanire ni uragia na kindu gitagwo interferences ingi mungia gwikira mihaka ringi gakora cie undu ucio tunyitanire wina interferences cia atumia kana ona ciana we muthuri muwirigite kugurira hisan Toyota Dyna nui karori kau ni ndikoi kana getagwo Toyota Dyna kehoka hana pickup kega muno gako kendetwo muno gwakinya ni gukua tairo na icio na tuindo tutu twa miako tiga ndugatare cuma no tare tuindo tutu tungi twa miako tutairo cuma icio tuindo tu ni gakuaga muno na kindu gitagwo nginya marangi ithi ndwakona it happened that man decided handu akugurira mwana wakwa nduthire
na kende mugurira ki Toyota Dyna akya Toyota Dyna na ndekugura na mbia ciothe aca na andu athira kwa njohoro na agikira murio tonde makiguithanirie o from the word go agikemwira riu uria gugwithie na mbere ni ati ni ngugwikirira mbia kidogo na icio ingi nacio tuthie kuria bengi nigetha nao meke atia matuongerere no kimenya iratathi riu mukunyitanira we naki na bengi iratathi rogu buku riu ria bata muno manyitanire iratathi no riu iratathi riandikitwo riandikitwo murio na mwanake ucio tondu ni mwanake onake hard working ri akiambiria ukiruta wira na nikuruta we nikuruta no riu thina ri shida kubwa ambayo imejireta kwa hiyo familia ni ati ni kuri andu a family marenda kuhuthira ngari yo for free yes akenda kukuira kamurigo sisters yake anko yake mwicho ni anko ri urarehire thina nigetha ru thina no kiumire anko yake ri ni araka na guku twitaga Murang'a na agagiuka o haha twitaga Kombo Munyiri wanyita agakigura indo agacoka ageta mwanake uyu ni aiguire mwanake wa murio wa muru wa nyina ona ni amehuthirite ringi na ndarihire ni ari karori na ni akahuthirite na ndarihire he decided to do the same call the young man so that he can come and ferry and the young man decided to switch off the phone. That's a very clever young man. Very clever young man. He decided that he was not going to pick any of his calls. And then he brought himself. To the house. Ukanegeza akirute chaos. Akamuthitanga. Okaru kumuthitanga. Ati ndange moera amuhoreirie thimu na ndange moera nginya thimu. Na renda amukuire ki? Tumerigo. And it happened that also the father supported the uncle. Na rori na kariho. Rori no ikariho. Jamutu na kaukirio ugene murio. Ndakwira murio wika. Na no yaruga makidet. Aga mundu agutana na ngandare. Wika. Nuko mureithia rodi. Aruga mogu arugamite ni rukurika atiri Njug'wa oguo mama gwa raiga niguo baba nyonire tondu ngeririe gwika mathabu tondu hingo ingi ndathire Murang'a ri kari kau ni kanyuire ciringi 5,000 gutwara indo icio na gucoka na ni ndakiugaga anko ni agukinengera kindu kinini ona nikaba ngiongerere ndanengerire kindu na ni kurikana wiki ogo ni ndakwirite ndia thukumite riu ona irari nathie wira kawira ona kamwe ndathiite kawira kana ndathiite iyo na ngari ni renda maguta na anko ni ara insist riu kire nyonire gwika handu handinde ngimutariria maundu macio mothe ri wa kumwera ndona riu tondu riu ri hingo ingi ndui ndandihire ona muthe ni kumenya ndakuriha ndikubangite gukuriha mugaigwa igatiri anko akagatiri atiriri ati hindu yengi ndiakurihire manko ndwandihire kindu na ndahuthira nyiro maguta maciringi 5,000 ndirarega no ndui nyuka kana tata guo nake ni akurugeire no kiria kandu arire nguku riu no hari na difference uhoro wa nguku na gwikira ngari maguta anko tondu riu ri ngari ni ndiathiete wira riu tufiete ndari na tutaukiumia kiu tuothe ndungi akirire tata guo ndukuria to twarutithanirie hau Rekia jagire kwa thimo. Kwa nake baba ayo akwira atiriri murio. O wambe umenye atiriri uyu ni mamaguo. Ndireke baba. Mamaguo ena kirathimo. Ndireke baba. Ena kiiguru riaku. Uyu ni mamaguo. Na maundu mangithuka. Umenye uyu akonyokete ndemwe na mamu wanyu. Ni njuyo guo. Uyu kutuika agikoini ronge kuruta ki? Moraro iniuru. Ono ngikuruta moraro iniuru. Kana rurimi rwa kebulu tekwejo. Yo tekwejo. Ucio ni wakuruta wira ucio. Riu kigicoka tuike ati ni hakinya handu wambiria kuiganania ngari ino na ni we ngari ino iro na twindo twakwa na gitio kiria muthuri uyu na no amenya uyu riu ona ni wotigarite ri na kurio na indo by the way itarikitie cia nyukwa ri ngungicoka guthia atia baba we wanegera ngari no we wanjirire nyerere ngari iyo
na menye uria nguruta wira nayo ikandeithia andu na wandu amuci ndunge na utari strangers ndunge na utari no ko ni mundu ngia etira mukuwire ri no angimurihire koguo ri ona eno ni arihe na ndirareka kwenda ndikumurihio ringirihirie mundu wana kuunja koguo ri wewe mundu ungi asa nie ndi wa muci no riu ri ndingiamurihia wira wa ndereba ingiamurihia ro cia maguta ndigogwetia savitha ici koge keruta wira ndigogwetia savitha ici ungetiko kuruta wira ugwete tondu ni andu anyu ate mundu okaga ikara hau entitlement ate kwanza ndu kundu kujiguaga bara tori andu aya makuaga na boda uigwe entitlement ikoragwo ku ate tondu ni warehe mundu na hau itura ria kwanyu na your brother kana your sister kana mama wanyu ne kumira araumira agakwira ndukinjige na hau ate jiga na hau ukamwira nyamurinde hagia no thate kana ni 50 atiriri ukaigwa rakathie maguru njekere maguru hinya ni sawa wamwira ni sawa ni ugwa na githe ndwakura kahura thimu kahurira mamu wanyu my sister brother uko ni kuri thuka riu nike ningi ndatigwo ni kama uvara ena muteja kana atari akwa ukoretwo iga ya coka uguo gwicirie ngianyua ngiriko ni ndaikarira na riu ri ndwi no kohe mundu gwithia akioyaga reka tu ndageke njiga hau ekuoyagira nakwira andu zibola gori tondu menye ugicigicagi gia kwanyu ni muyaine ringi muri family kwenyu family yanyu kazi ni ukaso so baba munini othe na mejere o iwe mwere urahuthira na ni waiga ni gucokete na kere guthie umirite town ndaramenya ikarira ni kunyua nyua ndaramenya na wewe wira ucio ni gwira uri utindaga na we atindaka hwaini ndari undu ungi ona ne kuga go andu mathukire ndimenyaga mange gia ngari mange mundu aragutiga urungie na ndari kindu ni tari ng'ong'o aragukua naguo nie ndona guo na ni we nduitwo nie ona ndona andigire bara anje ate hena mundu arathie kuoya na no ko niguo angikinjigire hau hau aguthia akora mundu ati abocu kenya nguyo uyu wambia uri wangitire Tenera geneya cia Mansaimo na Katta o muthenya Jumatatu nginya Gatano thiini wa HUMUKA